Ũngĩcera itũra-inĩ rĩa Wĩteithie, kĩo kĩa aikari marĩ mĩhang'o-inĩ ya gwetha irio cia o mũthenya nĩyo mbica ĩrĩa ĩgũgũtũnga. Thengia wa mateta ma ũhagũku wa ũgitĩri gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Ũgitĩri wa ũkorwo mĩkora nĩ mĩingĩ mũno. Andũ nĩ marahũrwo mũno, airĩtu marahũrwo mũtego, mũndũ akagwa thĩ, agatunywo beti na agatunywo mbeca. Security nĩ ĩkoragwo ĩ muhimu. Tuoke tũreherwo maĩ, arabu tuoke tũrorwo as the people of Wĩteithie. Tondũ andũ aingĩ ma complain. Nĩ kũndũ kũrĩ na namba nene ya aikari, na ũguo nyũmba cia gũkomborithia nĩ nyingĩ. Namba ĩno ĩkĩimbio mũno nĩ arutwo kuma yunivasĩtĩ iria ikuhĩrĩirie, na ũguo gũkũ thũgũrĩ ya irio na nguo nĩ mamwe ma mawĩra marĩa manyitithĩtie thing'a makĩria. Population, unaona? And then they are near schools, unaona? O karibu na shule yao. So unakuta mtu analipa kama anda Juja kama JKUAT shilingi 10. Leo ule lazima akue hapa ni convenient. Na is pocket friendly. Njerete gũkũ ngĩenda kũmenya kĩrĩa gĩtũmĩte itũra rĩrĩ rĩtwo Wĩteithie. Bata mũnini. Bata wa mwĩrĩ ũrĩa mũnini. Ngwĩciria nĩho maigaga njiga hau ndĩteithie. Hagĩgĩtuĩka Wĩteithie tondũ nĩ harĩ na ihinga, tondũ gũtiakũrĩte. Hagĩgĩtuo Wĩteithie. Ilikuwa mambo ya ngeta. Sasa kama haujajisaidia utakaa hivyo. Unaona? Lazima ujisaidie. Wathi na gũkĩenda Wĩteithie. Ũkaĩrwo na andũ a harĩa bara rĩ, Wĩteithie. Tondũ mĩkora yaikaraga harĩa bara. Ũngĩigire hau nĩ ngari, woragio weragwo Wĩteithie, uma Wĩteithie. Ũthiĩ rĩu no Wĩteithie na mĩitũ ya kwanyu. Thitĩnji ya mbathi nĩyo yatuĩkire thoko nene, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire thirikari ya kaunti ya Kiambu gwaka thoko, no na kũrĩ ũguo thoko ĩno ĩgakorwo yagĩte motungata ma bata ta kĩoro. Ũguo mũndũ abatara nĩ gũthiĩ kĩoro, no mũndũ athire kũhangaika kũrĩa arĩ hangaika. Nĩ itũra rĩrĩ na mĩto ya gũkũra, kuona onjoria nĩ marathiĩ na mbere gwaka manyũmba ma kĩrĩu na gwĩteithia ũrĩa mangĩgĩa na ũthii wa na mbere. Matereba arĩa makuaga athii kuma irathĩro rĩa mwena wa Thĩka makĩmarehe taũni nene ya Nairobi hĩndĩ ĩyo, nĩo matũmire gũkũ gũgagetwo Wĩteithie, nĩ gũkorwo marũgamagia athii ao gĩthaka-inĩ kĩrĩa kĩarĩ gũkũ gũtanakwo manyũmba maya, nĩguo athii acio mambe meteithie bata wa kĩmwĩrĩ matanarĩkĩrĩria thabarĩ yao taũni-inĩ ya Nairobi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Wĩteithie Juja, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga.